Tuigire mathako-ini kuria mbitika cia mubira wa maguru wa ndini ya Wangu gicigo-ini kia mbunge gia Kiharu County ya Murang'a ni cikinyite muthia kuria timu 16 cirari kihitano-ini kiu na tauria Victor Kinuthia aratariria mbitika ici ikoretwo igitwarithio na mbere ni Patrick Gicina itanya-ini ria gutigirira ati ni cianyitirira iheo cia mbeu njithi na kumakora kumana na uhuthiri wa dawa cia kulevya. Nĩ kĩharo-inĩ gĩa Koimbe wa ndini ya Wangu gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiharu County ya Murang'a kũrĩa magana ma eroreri arĩa mendete mũthako wa mũbira mareyumĩrĩtie kugĩrĩria timu ciao nĩguo cihotane. Nĩ mbĩtĩka ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ Patrick Gicini ĩta njĩra ya kũnyitĩrĩra iheo cia mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na kũmathara kuma kũrĩ ũhũthĩri wa dawa cia kulevya. O mwaka no tũkorwo twĩna timu ĩrĩa tũkũhota gũcagũra yume Wangu ĩthiĩ nginya akorwo nĩ kũrĩa national ĩkwĩgĩthaka na timu cikũrĩa national thĩinĩ wa Wangu kana thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya ayuthi aingĩ makorwo na talent. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩega gĩa ithuĩ ta federation tuonekana tuone talent kana iheo na tuhote kuinvolve youth ĩno ithie na mbere nĩguo ĩingĩre timu iria irathaka rigi. Koguo hingo mbeũ njĩthĩ yatuĩka ya kũnyitana nĩ tũkũhota gũtoria andũ aya angĩ tondũ we are the majority kana nĩ ithuĩ aingĩ thĩinĩ wa eneo ĩno na hingo twanyitana tũrĩhotaga gũthiĩ gũteta tũgetia youth fund tũkauga tũbandwo thĩinĩ wa activity iria ciothe tũkoragwo nacio thĩinĩ wa matũũra-inĩ maitũ. Timu ya Gĩtuto FC ĩrahũra Gathamba Sports Club bao 1-0 nayo timu ya Kauhia FC ĩkĩhũra Kĩanderi bao 3-1. Ona watumia matiratigĩtwo na thutha kuona timu ya atumia ya Gathĩnja Ladies marathire draw ya bao 1 na Gatherũ Ladies, atumia arĩa marathakaga magĩtarĩrio ũrĩa mĩthako ĩno ĩkoretwo ĩkĩmateithia na nginya njĩra ya kũmanogora ciĩga cia mwĩrĩ. Tũthakagira timu ya Wajengi na nĩ tũkenaga tũgĩthaka na thakaga namba 11 twacinda namba 1 na nĩ tũkenete mũno. Niĩ no ndĩmerire mathi na mbere na gũkena na mathi na mbere na gũkaga gũthaka. Twambĩrĩirie gũthaka gatena tene twĩna mĩeri 3 guo mwaka ũyũ wothe nĩ tũthakĩte tondũ ithuĩ na tũkĩambĩrĩria gũthaka ithuĩ twathakaga nĩgetha twĩteithie thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Atumia niĩ no ndĩmerire mathakage tondũ mũndũ gũthaka nĩ ateithagia thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Timu iria ciothe irahotire iratugagwo na uniform, mbeca baribari na gĩkombe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Koimbe Kiharu County ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Kwa nini